Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Mwathani agocooka nina njoera iguoko koni uranyona thengio muno ni ihinda ringi turamunyita ugeni githomo-ini gitu gia keri. Tukuhingura githomo gitu na rwimbo rwa tenzi za rohoni namba 11 nina haja na praise and worship. Muhari wa 12 cikugo nĩ ngatho ndĩrĩ gũcokageria na ngoro yakwa yothe Mwathani we Ngai wakwa ndũre o gũgocaga rĩtwa rĩaku tene o na tene. Praise and worship. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Hallelujah. Tũgeithanio ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Amen. Ndũkĩgeithia ũcio mũriganĩtie no mũhe smile no mwĩre akaribie nĩgetha tũgoce Mwathani. Nĩ wega kũmenya no mũikaranĩtie no ũgakĩmũhe smile ndũgakĩmũhe sura ya kazi nĩgetha tũgoce Mwathani. Amen. Hena rwĩmbo tũinaga tũkauga ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ tushikilie hapo, si tunaijua.
sasa nataka tuimbe hivi. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tuko kabisa, makofi ya sifa. We're
just open up your mouth. Hingũra kanua gaku na wanjie kũmũthathaiya. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Nĩwe ũtũhotithĩtie gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe ũtũhotithirie kuona mũthenya ũyũ mwega Ngai atũthondekeire. Na nĩ agĩrĩire kwambarario. Nĩ agĩrĩire gũthathaiyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Just fungua mdomo wako, hingũra kanua gaku, hingũra ngoro yaku. No mũhe ũgooci na mũthathaiye nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Hallelujah, hallelujah. Nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũmwĩre nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Jehovah Jireh, wewe Ngai mũheani, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Oh Jehovah Rapha, wewe Ngai Jehovah Rapha, wewe Ngai mũhonania, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ twagũkumia Jesu, nĩ twagũkumia Mwathani, nĩ twagũkumia, nĩ twagũkumia Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani.
tawe gotire gayoke tawe ne wagereire gokumio na gotogerio Jehova gotire ngai hana tawe mwathani ne wagereire Jehova hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova unastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo tunaliinua jina lako takatifu Bwana tukikiri ya kwamba wewe ni Mungu na kando yako hakuna aliye kama wewe Jehova. Pokea sifa na upokee utukufu asubuhi ya leo. Nani mwingine kama wewe Jehova? Wewe kehoti wa mothe gotirioke wako hana niyo nawe Ngai nituragotea na tugakwambararia. Receive the glory, receive all the honor in the name of Jesus. Oh yes, oh Jehova kehoti wa mothe unene waku ne wakugegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we mũtheru mwĩre Jehova kehoti wa mothe unene waku nĩ wakũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we mũtheru nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra we mũtheru nĩndagũtĩĩa Jesu mwega nĩndagũtĩĩa Jesu we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa Jesu shalakatorabozatea ndakũinamĩrĩra Jesu nĩndagũtĩĩa nĩtũragũtĩĩa mwathani shalakatorabozatai imazotorobozaya shalamakatela bazando rimashatamakatela bazanda rekateraboza rakuza kutaribashata twakoinamerera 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 Jesu Rakosakateraba Shalakatarabazate Rimazotarabashata Reketeribaboza Marapoza Keteribashata. Oh, we worship you, dear Lord.
We bow down before your presence. Gotiri okiohana tawe Mwathani. Twakoinamirira. Wemo. Twakoinamirira. Jehova o mundu na rita riake kuri maria enamo magukwira ni thengio Mwathani na ngatho citu Jehova kiroko kia umuthi itingĩigana gukwira ni wega kiria tungika Mwathani no tukuhoire tukwire tuteithagie guka nyumba-ini yaku na gwika uria kwagiriire mbere ya giti giaku Mwathani. Jehova kiroko kia umuthi ni tumite nja ya njira ciaku no twiraga mehia no mo mangitutigithukania na wendo waku Mwathani na nigetha tucoke gutuika ciumbe theru Jehova ni tukuhoya gutherio ona nigetha twagwita ucoke gutuika wa gututhikiriria Mwathani. Mahinda-ini maya Mwathani tukiri na ngatho ni undu wa maundu maingi utwikiire Mwathani. Jehova ni ukiririe o umwe witu wa murehe giikaro-ini giki Mwathani nigetha tucoke kuigua uria ungienda twikage Ngai. Jehova mahinda-ini maya Mwathani thagathaga ngoro citu Ngai ona nigetha tuku welcome uikarage kuo Mwathani ona nigetha ucoke utuika wa gututongoragia Mwathani. Mahinda-ini maya Mwathani kuri andu mararwarite uramahonia Mwathani ona kuri ange marari mwiri-ini uyu maroima Mwathani tutingiruta mahitia Mwathani ni tondu uguo niguo ronire kwagiriire Mwathani. Aria maratigitwo ni endwa ao Mwathani ni urungamite ngapu-ini na kiria giothe kirabatarikanaga Mwathani uraheana Mwathani. No tugucokia ngatho ona ni undu wa bururi Jehova ni utwikiire maundu manene Ngai ni twakuhoire tugigwitia atongoria no gituhe Mwathani ona hau tukinyite Mwathani tutigugutetia ni tondu mahinda magirira Jehova no ukwionania no tugwetereire Mwathani ucoke utwika wa gututhamakira bururi-ini uyu Mwathani na tondu wanahoyo ona hau kabere ati bururi uyu Mwathani gutikanagie na uitangi wa thakame ona riu Mwathani ni turamenya gutikugia na no uguthamaka Mwathani. Kahinda-ini gaka Ngai ni tukwenda kuhoya ni undu wa andu aria matarehota bururi-ini Ngai kuri matari na gia kuria kuri mahinyiririkite ni maundu maingi Mwathani na tondu ciothe ni ndungata ciaku Mwathani coka utwika wa kumareithia na njira iria yagiriire Ngai. Ni tukuhoya kiroko kia umuthi nginya ni undu wa kiugo kiria giturehire nyumba-ini yaku tukuhoya urio gucoka utwika wa kukiheana reke Mwathani acoke kuhunjia na kiugo kiu gicoke utwika gia gututongoria no tukwenda kuhoya ni undu wa kanitha waku Mwathani Jehova kumo haria iguru nginya guku thi Mwathani niwe withuriire atongoria cio Ngai no thurite wina mubango nao Mwathani ndukanareke mburi ciaku igatwika cia kura no reke Mwathani umahe uigiririki ati mundu akamenya ni etirwo na rika riake Mwathani anyite o mundu haria anyitiriire acoke gutwika wa gutwarithia wira waku na mbere na tondu kuri muthenya umwe akarungama mbere ya giti giaku ni akauna iru nigetha auge uria aneka ndukanareke agacoka gutwika wa guconoka Mwathani. Riu Jehova tukiuma giikaro-ini giki Mwathani tukwenda gutwika ni turithitio niwe Mwathani ona tukenerere kiria tugukorwo tuiguite tukiumagara Mwathani uturane hamwe na ithwe na tungigacemania muthenya wa kiumia o haha no tugagucokeria ngatho na tuge ni wagiriire ni undu oguo turetiganiria hau hariwe Mwathani twitikitie ni waigua o wega-ini no tugine wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witu we uri iguru thamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o turia wikagwo guku na twigana na utuohere mehia maitu o turia ithu twagira aria maturagia na ndwatware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ningugana mawiko maku nyanirira njuge ni mwega gutire Ngai ungi tawe nukumayo iguru na thi wendo waku ni umakitie ukage
Nikionye gukuinira Tiga tiga kuga ore mwega Tiga tiga kuga ore ngai Maria mone ojekeire fafa Tiga riganirwa Hallelujah. Tumahorerei makofi magikara thĩ. Tuhũrĩrei Jesu makofi mega. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau ga kũgoca na gũthathaiya Ngai. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra wĩini-inĩ na tũkwambĩrĩrio nĩ our international choir. Arafu Goshen district nĩ gũbuatĩrĩra. Arĩo nĩo district ĩrĩa ĩratũtongoria gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Welcome choir.
Asante, let's appreciate them. Thank you very much. Goshen family, onaria maikarite congregation, nĩ ihinda ritũ, mũke tũgoce Ngai. Karibuni.
wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka jina lake Yesu. Hallelujah, hallelujah. Tuhei Jesu makofi mega. Let us do better than that. Thank you. Asante sana kwa Yesu kwa wema na uaminifu wake. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra kũhoera ciana. Elder Jane Wakibia, please. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nisalimiwe za hewani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ũguo mũigua nderũ njĩtagwo Jane Wakibia na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ningetaka watoto wote waje hapa mbele. Watoto watoto semeni amen nisikie. Bwana asifiwe. Pigieni makofi, nyinyi watoto wazuri. Kuna mtu ako na memory verse? Wow, your heart was up fast, eh? Yes. Praise God. Praise God again. My name is Puritin Jockey and I have a memory verse. John 14 verse 6, it says, I am the way, the truth, and the light. No one comes through my Father except by me. Thank you. Wow, tumpigie makofi. Huyu kijana atasikia vibaya kama nikimuruka. He was number 2. Praise God. Praise God again. My name is Richie Brown and I have a memory verse. Matthew 7:7 it says, knock the door. John 3:16 it says, so God loved the world that he gave his begotten Son. Who believe in him shall not perish, but he have a everlasting Son. Amen. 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 Tuhurire ciana citu ruhi wega. Nituona ni mathomaga wega na makanyita uria mathoma mathi Sunday school. Tukera Ngai ni agiriire. Tugukira ni undu wa Apostles Creed tubure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai ithe mwenye hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu
waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Watoto tuombe, tufunge macho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ maya Ngai, tũgĩkwambararia tũgĩkũgoca, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani, tuoka mbere-inĩ yaku Ngai, gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani ũtũhete. Mwathani, these children belong to you, O God. We are only custodians, O Heavenly Father. Na nĩkĩo Mwathani nĩ tũramapresent mbere yaku Mwathani mathaa-inĩ maya Ngai, tukiuga Baba ũtuĩke wa kũmamenyerera, makiumagara makĩroka gũthiĩ thukuru na makĩinũka hwaĩ-inĩ Mwathani, tuĩka wa gũtwaranaga nao hĩndĩ ciothe Ngai. Tugacokia ngatho Mwathani tondũ nĩũmemenyagĩrĩra, ona mahinda marĩa me thukuru Ngai ũkoragwo nao Baba. Nĩ tũkũhoya Mwathani atĩ ona ũmahe ũũgĩ ũrĩa mathiaga kũmatha kũu thukuru Jehova. Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte ciana citũ, they will not be the tail but they will be the head. Naguo Mwathani nĩguo tũkwĩnyitĩra Ngai witũ, tukiuga atĩ nĩ ũkũmahe ũhotani ona me thukuru. Ihoya ritũ Mwathani makũre marĩ ciana imenyanĩte nawe, ciana njathĩki Mwathani Jehova mwega. Na nĩgetha Ngai witũ ũrĩa marathoma ona Sunday school Ngai witũ matikanariganĩrwo. Nĩ tondũ Mwathani Jehova Ngai witũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga that when you train a child the way he should go, even when they grow up, they will never depart from it. Na nĩguo Mwathani nĩ tũrahoya Ngai atĩa Mwathani, they will never fall into the traps of the evil one. May your protection be over them, O God, even as they grow up. May you hold them by your righteous right hand, that, dear Lord, they will never get lost, but they will grow up knowing you and doing your will. Nĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari ao Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmahete Ngai witũ indo na cia kũmenyerera ciana ici Ngai, school fees na maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatara, tuĩkaga gũthiĩ na mbere Mwathani na kũmaprovidera, because, dear Lord, you are a provider. Ngai witũ tũkaririkana ona arimũ arĩa mamathomithagia Mwathani, all those in the children ministry, Sunday school na brigade, Mwathani twamakomĩti mbere-inĩ yaku Ngai, because their desire is to see these children grow up in your ways, O God. May you meet all of them at their points of need, O God. They do your work with a lot of passion. Mwathani tuĩka wa kũmeka wega ona kũmamenyerera. Tũracokia ngatho na twĩtĩkia nĩ watũigua Mwathani, o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Sasa watoto twende class. Ningeuliza kama tuko na youth in our midst. Tukikorwo twina youth, no moke tumapresent mbere ya Ngai. Any youth in our midst? If you are not 35 yet, you are youth. Thank you for coming. Thank you. Thank you for coming. We appreciate you. We don't take it for granted that you are here. We know there are many other youths out there in other places, but you chose to be in the house of God. So we really do appreciate, na tukera Ngai athiĩ na mbere na kũmonekanĩra, na tondũ twĩna gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, tũkũhoya na Gĩkũyũ. Let's pray. Father, Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, o rĩngĩ tuoka mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ Jehova nĩ twagwĩta nĩ ũiguaga. Nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ayuthi aitũ Jehova. Ngai witũ tũtiratĩki ũndũ ũcio o ũguo raithi, atĩ nĩ mokĩrire Mwathani na moka gũkũmatha, moka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ tũĩ kũrĩ aingĩ Mwathani morĩte na kũu Ngai, no aya Mwathani, they desired to be in your house this morning. Mwathani tũgakamakomĩti mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩmenya atĩ mena maũndũ maingĩ mbere yao Mwathani.
Mwathani kuri aria me thukuru Jehovah, there are those who are looking for academic success. And dear Lord, we know that all wisdom comes from you, O Jehovah God. May you let them be accomplished, O Jehovah, in their ways. In their studies, O God, we call upon you. Tugakuhoya Mwathani ona ni aria Ngai witu ona marambiriria biashara Mwathani Jehovah mwega, that you may make their work thrive, O God. Ni tondu ni ugaga ni urathimaga wira wa moko maitu Mwathani. Kuri angi Ngai witu ona mararikia me universities me colleges Mwathani othe twamaiga moko-ini maku Ngai. Ona kuri angi Mwathani Jehovah mwega magwetereire ni because they are trusting upon you for right partners, O Jehovah God. And we know that you are the one who provides the best spouses, O Jehovah. Tukahoya Mwathani Ngai witu ati matikuhenio ni ngoro ciao, matikuhenio ni maitho mao, no Mwathani ni ukumacagurira o aria wamombeire Mwathani, because we believe and trust that you created a life partner for each one of them, O God. You are going to guide them, O Jehovah, so that they'll have homes that are founded on the solid rock that is Jesus Christ. Na nigetha Mwathani Jehovah mĩciĩ ĩtuĩke ya gũtherema Mwathani, na nĩtũĩ mĩciĩ ya therema Ngai ona kanitha waku nĩ ũgũtũra ũtuĩke wa kũgacĩra Jehovah. Nĩtwacokia ngatho Ngai witũ tuĩka wa kũmonekanĩra, even the desires they have that are unspoken. God, you know them. You know them because you are the one who searches our hearts, O God. Tuĩka wa kũmahingĩria Mwathani. Kũrĩ maũndũ mangĩ menamo ona angĩ matangĩhota kuga Mwathani, no we nĩ ũmoĩ. Baba maririkane na njĩra ya mwanya Jehova, meke wega Ngai, na nigetha nĩ marĩkinya hĩndĩ ona maumbũre ũrĩa ũmekĩire. Thengiũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũmendete. We love them, they are our children, O God. Na nĩtũkũũria Mwathani Ngai witũ atĩ ona tũkĩambĩrĩria wiki ĩngĩ twarana nao Mwathani, arĩa megwĩtwo ma interviews, may they have favor, O God. Nĩtwahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. In the mighty name of Jesus we do pray and believe. Amen. Thank you, asante sana Elda kwa wakati huo. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra kwanĩrĩra maũndũ. Our LCC Secretary, karibu. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete gũkorwo nyũmba-inĩ ya Mwathani. Ĩkorwo nĩ ũkenete guoko gwaku na igũrũ ũgoce Mwathani. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ atwĩkire wega gũtũrehe nyũmba-inĩ yake, ona mũtinathikĩrĩria heho. We are here na nĩ tũkũrathimwo nĩ tondũ nĩ tũkire. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na nĩ honokete mahinda-inĩ maya. Kristo nĩ Mwathani mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Ndĩratara irathimo iria nyingĩ andathimĩte nacio na akanjĩka wega. Nĩ twamwamũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, na ona nĩ tũkwamũkĩra arĩa maratwĩrorera kũgerera nenda-inĩ citũ, na no tũkwenda kwamũkĩra mũndũ ũngĩ ũkire na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. No twende gũkwamũkĩra, nĩ twendete ageni. Angĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, rũgama harĩa ũrĩ nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mgeni ako katikati yetu, ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, pengine simama mahali huko. Tuko na wageni. Asanti kwa kuja, tuwapigie makofi. Simameni wageni, tunataka kuwaona vizuri. Mkaribishwe na kwaya. Ngai amũrathime. He kandi mwaheo nĩ ya washers.
Tũihũrĩrie maũndũ macio moretio thĩinĩ wa kandi ĩyo. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo handũ elders aitũ mekũmwarĩria. Arĩa mũgũkĩte na nĩ mũrĩendaga gũthoma na ithuĩ nĩ mũgũtarĩrio makĩria concerning kanitha ũyũ, na arĩa mũgũkĩte na nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthomaga mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ district ya Goshen. Naguo mũthenya wa Sunday tũgakorwo na JPLC nĩo magatongoria. Kuma rũciũ nĩguo mara launch kiumia kĩa JPLC, na launching ĩgakorwo kũrĩa mũciĩ witũ wa High Level kwambĩrĩria thaa 11:30, na nĩ tũnyitĩtwo ũgeni ithuothe tũgathiĩ tũ launch week ya JPLC. Evangelism nĩ maratũririkania tũrĩ na kesha mweri 26 mweri 26 wa mũgwanja, gũgakorwo kũrĩ Friday, na kesha yambagia thaa 2, na ithuothe nĩ tũringĩrĩirio tũgoka tũgĩe kahinda mbere ya Mwathani na tũgoce Ngai ona tũmathe ũthiũ wake tũrĩ hamwe ithuothe. Nĩ kesha ya andũ othe, ti ya andũ amwe na ti ya evangelism. It is for all of us as a church. PCMF nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrakoretwo naguo wa ablution. Wĩra ũcio nĩ ũrĩkĩte na tũka launch ablution. Nĩ ya launchirwo mũthenya wa Sunday, na koguo launching ĩyo ablution ĩyo rĩu nĩ open ya kũhũthĩka, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhotithia gũkinyanĩria hau ona kũrĩkia. Ngai amũrathime mũrĩ inyuothe nĩ tondũ wa itemi rĩrĩa mũtemete thĩinĩ wa wĩra ũcio wothe wa Mwathani. Koguo PCMF nĩ maracokia ngatho na LCC nĩ maramũcokeria ngatho nĩ tondũ woguo. Women's Guild nĩ mararirikanio fellowship ya mũthenya wa Friday ĩrĩa makoragwo nayo every Friday, ĩgakorwo kwa 12 kumia thaa 11:30, na district iria igatongoria nĩ Chania, Upendo na Emmanuel district. Wa mũico nĩ tũrenda kwanĩrĩra mũmemba ũmwe witũ tigĩtwo nĩ mũciari wake, Catherine Mugo nĩ atigĩtwo nĩ mother-in-law wake, na nĩ wa Mũgumo-inĩ South District. Mathiko magakorwo kwa mweri 20 ũyũ wa mũgwanja kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Chege, Gatanga, Murang'a County, na nĩ gũgakorwo na mahoya kwao mũciĩ at Catherine's Place, section 9, wa gatatũ mweri 17 kumia thaa 11:30, nĩgetha mathiĩ na mbere na kwĩharĩria kũguo tũmahoere, na tũgakorwo tũrĩ hamwe nao mũthenya wa Wednesday nĩgetha tũmomĩrĩrie na tũmekĩre hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Thengio, Ngai atuĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Thank mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau. Our LCC secretary tunakushukuru. Ihinda rĩrĩ rĩu tũgũthagathaga ngoro citũ tũthikĩrĩrie tũgĩthomerwo mathomo maitũ, na ithomo rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Thaburi 103 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Ithomo ritũ rĩa kerĩ nĩ Thaburi 116 kwambĩrĩria 12 nginya 13. Karibu wasomaji. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tukuona ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa Thaburi 103 kwambĩrĩria mũhari wa mbere kinya wa 5. Thaburi 103 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya wa 5. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lilian Wanjirũ na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. No tũthome hamwe. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩ we
ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia, owe mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maigũ, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku na hũni ya wega, wĩthĩ waku ũgakĩhana ta wa nderi. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ. Mwathani arathime buku yake theru. Tũgũthiĩ na mbere. Ithoma rĩu rĩngĩ rĩ kuma Thaburi igana rĩa 16 kuma kamũhari ga 12 nginya ga 13. Nĩ gũthoma. Nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo, nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩire. Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaie rĩtwa rĩa Jehova. Ngai arathime kiugo gĩake. Ũcio wa mũthomere ta Esther Mũkundi, andĩ mũhonoku. Thank you. Thank you muno. Nĩtũkũgoca Ngai na rwĩmbo rwa tenzi za rohoni cha kutumaini sina, namba 15, kukaribisha mnenaji. Ndiyo Bwana, kwa kweli tukiwa kwako wewe ndiye mwamba ambao usalama, na sisi tuko salama tukiwa juu yako mwamba wetu. Tugucokeria ngatho Ngai witũ tondu wa gũtwenda, gũtũhonokia, gũtũrathima na gũtũhe kanya ga gũka nyũmba yaku nĩgetha tũngĩigua kiugo gĩaku Jehova. Rũciinĩ rũrũ Mwathani twahoya warie na ngoro citũ, na Mwathani wenda gũtũruta nĩ tũkũrutĩka, wenda gũtũkania tũkanĩke, ona wenda gũtũtũma nĩ tũgũthiĩ. Kĩarie na ithuĩ na ũkĩarie na andũ aku Mwathani, orona niĩ warie na ngoro yakwa, na makĩria mũno tũkahoya ũtũrekere mehia maitũ,
maria mangigiria uwepo waku ukorwo hamwe na ithuĩ, utwaririe uturekere ututhambie tuthere o ta ira, na nigetha Ngai witũ ũngĩtĩkĩra gũka ukorwo ri hamwe na ithuĩ. Keria na ithuĩ, uturathime na uturĩithie, twotohagwo thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Kenneth Gĩthĩnji wa Njoroge kuma kũrĩa PCA Kenyatta Road Parish, kana wĩtagwo PCA Goshen, nĩkuo ndungataga na nĩ honokete, ndungataga ndĩ mũhonoku na gakenio nĩ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩta na kũhe kanya ga kũmũtungata. Nĩ ndĩ na family, ndĩ na mũtumia na tũmwana twĩrĩ, na ngĩũka nĩ maheire ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you. Na also kanitha kũrĩa ndungataga oro nao nĩ marahete ngeithi, onacio ciamũkĩrei. Nĩ mwaciamũkĩra? Very good. Ndikwenda kwaria ciakwa mũno, ngwenda tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ngoro ya gũcokia ngatho, kana ngoro njega ya gũcokia ngatho. Na nĩ ngũhoya ũtũrane na niĩ tondũ nĩ ngwaria maũndũ maigana ũna ndagĩka citarĩ nyingĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwarĩria. Ũhoro wa gũcokia ngatho kana mũndũ wĩ ngatho, ũcio nĩ mũndũ ũkoragwo wa mwanya na wa bata, nĩ tondũ andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete kũigua akĩrwo nĩ wega na akĩrwo nĩ weka wega, thengiũ. Na gũcokia ngatho kũrehaga gĩkeno he mũcokia na he mũcokerio. Mũndũ ũrĩa wĩna ngatho we mwenyewe agĩkoragwo e mũkenu, ona ũrĩa aracokeria ngatho onake nĩ akenaga nĩ ũhoro ũcio. Na ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũhoro joyous, kana nĩ ũhoro wa gĩkeno, na ti ũhoro wa activity, ũhoro wa wĩkĩkaga tondũ he kaũndũ kega gekĩka tũgakena thaa icio, tũgacokia ngatho, tũgacoka tũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre wa ungratefulness. Aca. Na nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ that Jehova Ngai nĩ ekaga maũndũ mothe na hinya wothe, na nĩ gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka tondũ nĩwe mwene ithuĩ, nĩwe mwene thĩ yothe, igũrũ na thĩ nĩ ciake. No kũrĩ o ũndũ ũmwe tu Jehova atangĩka, kũrĩ o ũndũ ũmwe tu Ngai witũ atangĩhota kwĩĩkĩra, na nĩguo gũcokia ngatho kana gwĩcokeria ngatho. Na nĩkĩo oigaga, maandĩko moigaga atĩ ona twarega kũmũinĩra na kũmũcokeria ngatho nĩ agatha mahiga. Meke atĩa? Tondũ business itũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kũmũcokagĩria ngatho through many ways. Na the Lord accepts that we ndangĩhota kwĩĩka ũguo, koguo ithuĩ tũngĩaga gwĩka wĩra witũ nĩ aka-anoint mahiga menyewe moke marute wĩra ũcio tondũ ithuĩ nĩ twaremwo. Na tũkĩaria ũhoro wa a thankful heart kana mũndũ ũcokagia ngatho, nĩ ngwenda twarie ũhoro wa ndungata ĩmwe nyendete ĩtagwo Daudi. Twathoma mathomo maitũ merĩ kuma Thaburi na cierĩ ciandĩkĩtwo nĩ David, na nĩ ngwenda tũcoke thutha hanini kwĩ Daudi, tuone Daudi arĩ ũ, na nĩ ngwenda tuone ngoro ya Daudi ũrĩa yahanaga. He andũ maandĩko moigaga atĩ Daudi nĩ mũndũ ũbuataga ngoro ya Ngai, a man after God's own heart. Nĩ mũndũ ũbuataga ngoro ya Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wendete Ngai mũno, nĩ mũndũ wambuataga mũno. Na ũndũ wa mbere wa mũndũ ũwĩ ngatho nĩ kĩ? Daudi arĩ a worshipper na nĩ athiaga na presence ya Ngai. Daudi ndarĩ andũ arĩa makũrainwo mũno kwao mũciĩ, na nĩ ngugĩte ũhoro ũcio Gĩthũngũ. Ndarĩ andũ arĩa matĩĩkĩte mũno mũciĩ, ona ti andũ arĩa moragio mawaitha mũno kwao, ona ti andũ arĩa maheagwo gĩtĩ nĩo meethagĩra. Nĩ kũrĩ andũ makinya marehagĩrwo gĩtĩ
na kuri makinya meyathagira ndirahitia kana niguo kana tiguo riu we ti aria methagirwo gati ni aria oka ethe giti na ona ati akirehe ha mbere ni ikare ona ha ni aria meragwo kira andu marie Bwana asifiwe sana ni aria meragwo ukiriria giti andu maikare to niguo ahanaga tondu ithe gwitwo Jesse hindira erirwo Samueli ni okite Samueli riria erirwo uthie nyumba ya Jesse kundu kou nikuo kwina muthamaki uria thurite wa ku replace Saul na Jesse agikirwo ni munabii ugwitwo Samuel akirwo we mwana cia kana ciana ciaku ucirehe tondu muthe kwina igongona ria mwanya muno ndoka kugwika na andu aria angi othe magitwo no utetirwo no Daudi ndendo imagine kwanyu kwina iruga kwanyu kwina undu gwatuika ni wa bata muno uroka gwikika na andu ni metwo no we somehow wariganira Daudi ndari na igweta inene muno kwao no kuri undu umwe Daudi ekaga Daudi aturaga kuria githaka arithagia na kuu ni kwandikire thaburi ciake nyingi aturaga na kinanda kia mugeto the harp wira wake wari ku worship na gucokeria Ngai ngatho number 1 characteristic ya gucokeria Ngai ngatho ti kumucokeria tondu twi handu hega ni kumucokeria tondu twi nake. You may be in the wilderness but you are thankful because you are with God. It is not a matter of where you are. Ti kuria uri na ti haria kana wina wira kana nduri kana wi kundu kwega kana ti kwega kana wina maundu manene kana nduri uhoro wa gucokia ngatho umaga thiini waku ndumaga thiini wa environment. Ni turaturana andu a Ngai umaga thiini waku having a joyful heart having gukorwo na aura yo kana positive energy ya gukorwo wi mundu uracokia ngatho. Biblia ikoiga kagucira undu wa mbere that ndauga undu wa mbere ni ati tuticokagia ngatho ni gukorwo maundu ni mega na guku nja cokagia ngatho ni mega na thiini to iyo neighbor ni mega thiini waku. Hallelujah. Niki kirauma ngoro yaku because you have a joyous heart wina ngoro ya gukena na nikio Paulo andikire akiuga atiriri kenagai na ringi ndamura mwikage atia tondu gukena ni choice. Ira yo neighbor gukena ni choice. Gukena ti gukenio ukenagio niwe ukoragwo wi mukenu. Iyo ni topic tofauti ingiaria uhoro wayo ithaa rigima ndikwenda kumiaria no gukena niki na nikio Biblia nduri handu ikwiraga ndukaigue ruo na o ringi ndauga ndukaigue ruo tondu kuigua ruo ti choice. Kuigua ruo ni kuiguithio wiguithagio ki eyo ndaingi gukunya wega ri ndungiga ndi muhonoku ndinaigua ruo no ekuigua ki akuigua ruo tondu yo ti choice. Biblia ndikwira andu geke undu uria utari choice no uhoro wa gukena niki it's a choice na nikio andu aria othe mathingataga gwetha gikeno na gukirumirira. It is always elusive ndungigikinyira. Mwathani arogocwo na igana haha mari anini moigaga ni magakena marikia cukuru matigage gwikira inyatha marikia primary handu ha makene makiria rais ni wanini muno secondary wa form 1 maretwo njuka magicia ni magakena makinya form 4 makena ha magikinya form 4 makirikia makinya college makirikana mati ihinda ria gukena ta no njoka ingi niguo kana tiguo makirikia hau makiuga magakena mona wira mona makiria rais ni junior muno thiini wa organization iyo uti ihinda ria gukena tondu gikeno gitiethagwo ira iyo ni gikeno gitiethagwo ona ngatho itiethagwo ikoragwo thiini wa mundu. And that was David eturaga kuu werũ-inĩ atari na andu ao macemanagia mero macemanie maria nyama na mathinje magacemania mageka ũguo no Daudi aturaga na kuu no environment iyo yari ya hardship ndiagiririe Daudi agakorwo mundu wa ngatho he Ngai wake. Na rĩrĩa andũ aya macemanirie Samueli ona Abinadab magiuka na Eliab magiuka Biblia ikoiga gitua riu aya tondu ni andu anene mena icoka na ni andu ega makioneka no nginya korwo muthamaki haha na Jehova akira Samueli atia akimwira ni nditiagira andu mauthe haha hatire na magicoka kuri Jesse makimuria muthe ni warikia
akimwira aca nĩ kũrĩ kahĩĩ kamwe kerũru no ngorwo wĩna ma nĩ mũthamaki ũretha aya nĩo candidates aya nĩo serious nĩ kwenda mona kana nĩo serious candidates aya nĩo kĩ aya nĩo mena igweta nĩo athomu nĩo mahana ona rĩrĩa kũrathio mbara nĩ amathiaga ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 17 ũkuona Daudi ona ndathiaga mbara tondũ akĩrĩ o kahĩĩ kanini na nĩ ngũka hau no rĩu ũyũ aya nĩo candidate okorwo nĩ mũthamaki ũretha nake Samueli akiuga na rĩu angĩkorwo kũrĩ na ũngĩ ũtarĩ haha igongona rĩrĩ rĩtwarũgamia nginya mũndũ wa Ngai arĩkinya hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai ona ĩkorwo nĩ werũ-inĩ magongona nĩ marĩrũgama nginya ũrĩrehwo in the fold. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩrĩa Daudi agĩrirwo akinya o rĩrĩa okĩte ona atarĩ arakuhĩrĩria Jehova akĩra Samueli one mũthamaki wa Isiraeli nĩwe ũyũ na tondũ rĩrĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ kamwana gatarĩ na maũndũ gatarĩ na icoka ona gatiũĩ maũndũ maingĩ. The second thing or characteristic ya mũndũ ũcio ya Daudi yatũmaga akorwo mendaine na Ngai na nĩ ya gũcokia ngatho. David was simple and real. Daudi arĩ simple na real. Rĩu rĩmwe nĩ tũgeragia gũtuĩka complicated. Rĩmwe tũgeragia gũtuĩka complicated, tũkageria kwenda kuoneka, tũkageria kwenda, gũkorwo tũtarĩ natural. Na ũcio tiguo roho wa gũcokia ngatho Ngai aratwĩtĩra. Gũkorwo wĩ simple and real, gũkorwo wĩ we. Twĩ youth twageragia rĩmwe tũkĩhoya na tũgĩcokia ngatho tũkageria gwetha marĩtwa ma gĩthũngũ marĩa complicated nĩgetha tũiguĩke nĩ tũramenya na tũrikĩre. Aca. Hallelujah. Kana tũkĩhunjia tũkageria kũimitate andũ twathiaga thaa 8 kũrĩa Uhuru Park mahunjagia ndikwenda kũmagweta no tũkĩmoĩ tũkageria kũmaimitate tũkĩhunjia na ithuĩ nĩgetha tũiguĩke ta twĩna kiugo. God wants us simple and real. Na nĩkĩo mũthenya ũmwe 1 Samuel chapter 17 rĩu andũ aya nĩ mathire haro kũrũa na Afilisti, nĩ mathire kũrũa na Goliath. Na mũndũ ũgwĩtwo Daudi tondũ ndakĩtaragĩrwo handũ, Daudi arĩ o rũũru na mũciĩ. Na ithe akĩmwĩta thutha wa thikũ cigana ũna me haro-inĩ, ariũ nyina me haro. Ithe akĩmwĩta akĩmwĩra ndĩrenda ũpaki kĩna na kĩna ũcoke ũthiĩ to the battlefield, ũthiĩ ũkarore kana mbara ũrĩa ĩrathiĩ na harĩa andũ anyu makinyĩtie tũkĩona ũmenye kana nĩ mahotirwo kana nĩ mekire atĩa. Na rĩrĩa Daudi athire agĩkora mwena ũrĩa nĩ Afilisti na kwĩna kĩmũndũ kĩmwe kĩnene mũno kĩretwo Goliath, na wĩra wakĩo nĩ gũtica andũ a Isiraeli, mbũtũ ya Isiraeli ĩkĩmeraga mũrehe ũmwe naniĩ njũke tũrũe nake ũrĩa ũkũhota, ndamũhota mũtuĩke ngombo citũ, nake ahota tũtuĩke ngombo cianyu. Na nĩ akĩrumaga Ngai wa Isiraeli mũno. Na Daudi rĩrĩa okire simple and real tondũ hau nĩho ndĩ. Hĩndĩ Daudi okire akĩona andũ arĩa maramakio makora akĩanjia kũũria nĩkĩ kũrathiĩ gũkũ, nĩkĩ kamũtararũa na mũndũ ũrĩa nĩguo tũrumĩire Ngai witũ. Aca ũrĩa awe kũrũa mĩaka yake yothe nĩ tũramwĩtigĩra na tũtingĩhota kũrũa na ũrĩa, na nĩona nĩ kĩmũndũ kĩnene na nĩ kĩmũndũ kĩna hinya na icoka na nĩ kĩmũndũ kĩna experience na koguo tũtingĩhota kũrũa nake. Na agĩkinya handũ akĩthikĩrĩria Daudi agĩthikĩrĩria akĩigua ona Saũlũ mũthamaki very desperate na gwetha mũndũ ũngĩthiĩ kũrũa na Goliath, na nĩ arera andũ mũndũ ũrĩa kũrũa na ũrĩa egũtuĩka number 2 harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Na njoke ndĩmũhe mwarĩ wakwa eta mũtumia wake. Daudi akĩũria niĩ ndĩ single na no nduĩke nginya cani rũrĩ. Inyuĩ andũ aya kamũtaro na ũhoro ũcio na inyuĩ mũikarĩte oro ũguo gũkũ guoya nĩguo ũragirie mũjoini mũciĩ wa mũthamaki. Na nginya Eliabu na Abineri nĩmageria kũingata Daudi makĩmwĩraga wecoka gwĩ tũgondu twaũ. Ũndũ wa gatatũ wa Daudi watũmaga akorwo we mũndũ wa gũcokeria mũndũ wĩna ngoro ya gũcokia ngatho. It is because he counted and kept a record of the small wins. Nĩ arĩ mũndũ Daudi nĩ ataraga
wins zita wana iko ni ataraga mahotana ona me manini maria Ngai amuhotanagira tondu riria aiguire uhoro ucio akimenya ni eguthie kuri mundu ugwitwo Saul na akiconvince thigari iria ciakire kou ikimunena gwe Saul ayoka akioro riu weri tondu woka ri waruite nau ndio na kihedi ndoraga na ni uwi uria anjirie kurwo utari waciarwo ni njui no ni ngwenda gukwira undu umwe he hindi ngirithia ndu riu no ahene turugano twa ruru twa ng'ondu tondu ndari arwa haro ndari oka haro-ini wewe turugano twa ng'ondu-ini to small wins twake akirithia tu no tu but your small wins are wins enough to be celebrated. Hallelujah. Na agithia kimuranie kuri hindi nduba yokire igiuka ikioya kagondu ga baba na nie ngimenyita ngimitamburanga akero riu ire no atari nduba we no ni mundu ni aramenya uria areka akamura boreke ona he hindi ngi bado muruthi wokire na muruthi ucio woka ona guo ngiuraga nigetha honokie ng'ondu ya ithe witu CV ĩrĩa araheana rĩ na wĩra ũrĩa arenda rĩ itiratwarana tondu rĩrĩa Ngai e mwena waku CV yaku no njega no tiyo ahũthagĩra kaingĩ na kaingĩ ahũthagĩra our attitudes and our positivity na faith. Tondu attitude niyo kila kindu. Where I work, I happen to gukorwo ni njikithagia andu aingi interview nginya senior positions and andu angi na matigiheagirwo wira gukorwo ni mena skills nyingi cio turenda no tondu mundu ucio ena attitude iria ki na ndamenyire uhoro ucio niye ndakwihũthĩra niĩ tondu the God of my small wins ndimwitikitie muno. Bwana asifiwe sana. Na muthenya mwe ndathire interview wira wakwa wa mbere mwaka wa 2002 na ndathie maundu maria mendekaga hau nie ndiari namo maingi. Okay, ndagithomete kothi iyo no ndiari na experience na nimendaga mundu ndereba ungitwarithia ngari agithie wira kuria wathiagwo ngiurio wina driving license kiuga ca are you computer literate kiuga no maundu maria mothe mendekaga hau ndaugaga no nginya makirorana makinjuria and how did you even come to gwitiria atia you have zero experience tondu kiurio kia mbere do you have experience na wira uyu ngimera asa ayo ndiri tondu experience ira ndinayo ndarikia college in 2002 January ndaingirire kibarua gia guthambia cioro kuria KU na gutuguta na kuhata na ndenda wira wa wabici ya kile ndathomeire koguo ndi experience zero ndenda one horo attitude makinjuri na riu ri do you are you computer literate ngimera computer ndimionaga ngihura wabici kwa munene ngona niwe yo ngamihura okorwo ni literacy ndinayo no korwo ti iyo ndiri. Do you have a driving license? Hiyo hata sina. Hiyo hata saiko bari zaidi. Munene ni ndikana muthuri ucio akinjuria and how did you come? How can we even consider you? Gemera maundu meri. Gemera one. I came because I have faith I'll get this job and you called me for the interview, of course. The faith that I had, I prayed that you first call me for the interview. That is how I know I'll get this job. You did not call me for this interview todo nemo kwendaga na by the way ni ithe witu turambite kwaria wa keri nie ndenda muhe wira uyu na mutikambe kundiha na nyi ngwandika the first 2 months mweri wa mbere ndako itari computer literate ndio gweka computer packages ni mukuririkana wako ndako itari computer literate mufute ndako roito driving mufute turanyitana
Number 2 ore oka number 2 after me. No attitude at rĩu kwĩ mũndũ ngũcinda othe ũcio ũngĩ wa number 2. Ngima number 2 mũmũige handũ mũtikũmwĩra thutha wa mĩeri 2 no mũmwĩtĩre wĩ. The rest is history. I worked for that organization for 15 years. Tell your neighbor the power of attitude. Na mũthuri ũcio nĩatũraga njĩraga unajua wewe tulikuwa jiri sababu ya hiyo attitude yako ni kubwa sana. Praise be to the Lord. Hiyo niyo ngoro ĩrĩa Ngai endaga tũgĩe nayo ti tondũ wa environment being simple and real. Na mũthenya ũcio makĩinũka tondũ Daudi onaga kĩrĩndĩ kĩa Isiraeli na nĩo simple and real. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩra Daudi rĩu ndũngĩthiĩ ũhana ũguo ngũgwĩkĩra nguo ciakwa nĩgetha wathiĩ ũhote kũrũa na mũndũ ũrĩa na ũkorwo na ngũhe nginya ngona itimũ nĩgetha ũgĩthiĩ ũrũe na mũndũ ũrĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa ciĩkĩrire akĩigua ũyũ ti niĩ, I need to be me. Akĩigua ndingĩrũa na indo ici tondũ ti ciakwa. Tĩra neighbor tigaga gwĩkĩra maguta mene hũthĩragĩra maku nĩmo Ngai agwĩtĩte. Okorwo Ngai agwĩtĩte wĩ mũhunjia hunjia tigana na kũina. Akĩra Saũlũ nguo ciaku nĩ njega waikara nacio. Akĩrwo woi korwo nĩ mũtũ ũngĩaugire nĩ gũte wathiĩ nakĩ? Akiuga ndathiĩ niĩ. Augire maũndũ merĩ. Ndathiĩ nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũracambithio nĩ kĩmũndũ gĩkĩ gĩtekĩte atĩ. Wa kerĩ aroka na matimũ na ngo na nĩndĩroka naũ na rĩtwa. Simple and real. Hallelujah. Agĩthiĩ akĩoya tũmahiga twamĩtaga bĩa gwitũ ĩrĩa ya gũikia nĩgetha ũgũthe nyoni na bĩa nginya Goliath akĩũria karĩ kaĩ ndĩcimba woka kũrũana na maĩ ndĩcimba. But because of his thankful attitude Ngai wake wa small wins on a simple and real way Ngai wake no arĩ mũhotanĩra. Na kĩrĩndĩ kĩa Isiraeli gĩkĩona Goliath mũnene ũtangĩũragĩka nake Daudi onaga Goliath mũnene atangĩmicia ngĩikia ihiga. It is your attitude. Onaga ũyũ na ingĩhinga maitho njikie tu moyo ndingĩhĩtia. Na aya angĩmona ũyũ nĩ mũnene mũno ndangĩhũrĩka. Ũria yo neighbor we wonaga atĩa? Hallelujah. Being simple and real. And finally, David ona arĩ mũnene ũũ na nyũmba yake ndĩgathengio tawa nĩguo Bibilia yugaga he was not perfect. Psalms 51. Daudi arĩ mwĩhia. Ngai ndagwĩtaga na Ngai ndĩrenda ũtuĩke worshiper na mũndũ wa gũcokia ngatho tondũ wĩ mũndũ mwega mũno. Ngai endaga tũmũtungate ũrĩa tũhana bata nĩ twamenya twagwa mehia-inĩ Ngai ateithie tũkerira tũgacoka wega-inĩ wake. Daudi arĩ mũragani na nĩ tũĩ ũguo. Daudi na tokũraga na oro ũguo nĩ kũraga nĩgetha tunyane kĩ? Mũtumia wene. Bwana asifiwe. So he was a sinner. No Thaburi 51 nĩ aratarĩria mĩhoro ya mehia make. Na akera Jehova amũrekere na amuohere na amũcokerie wega wake. Akera Ngai njokeria, return me to your glory and grace. Ũnjokerie. Na ũhonokie rĩngĩ tondũ waganu wakwa no mũnene. Ndũgĩkorwo wĩ mũndũ wa gũcokia ngatho na ndũĩ kwĩrira. Na nduonaga mehia maku. We ndũgĩkorwo wĩ mũndũ wa ngatho. Na rĩu rĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩtũmaga tũcokie ngatho? What are the reasons that we should give thanks to God? Daudi agatũgwetera maũndũ matano marĩa we maratũma acokie ngatho. Na akoiga number 1. Rĩu ndĩ Thaburi 103 harĩa twathoma. Atĩ we ngoro yakwa gatha Jehova gwata o kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Yani kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo
indo ciake, mwĩrĩ wake, meciria make, ngoro yake, hinya wake, skills ciake, kila kĩndũ nĩkĩo arahũthĩra gũcokeria Ngai ngatho nakĩo. Nĩ tondũ wa kĩ? Number one, reke tũigue ũrĩa mwĩkaga. Namba ĩmwe akoiga atĩrĩrĩ, ndiramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mbere niwe ũnjohagĩra waganu wakwa wothe. Verse 2. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Jehova twagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ niwe ũtuohagĩra mehia maitũ. Na nĩ kwĩraga andũ a Gĩthũngũ, we ndahana mũndũ, tondũ mũndũ ona agĩkuohera ndageka atĩa? Ndakariganĩrwo. Na nĩ kwĩraga andũ a Gĩthũngũ ngamera, ona kũriganĩrwo ti atĩ nĩ ũndũ raithi. Actually hatirĩ handũ na arikwa ya kũriganĩrwo. Iyo nĩ topic ingĩaria for a long time na ndirĩ na time ya kũmĩaria. No kuohanĩra kana kuohanĩra mehia kwa andũ a thĩ no marĩkũririka. Na Paulo akĩandĩka Corinthians akĩmera that love does not keep a record of. Wendo ndũigaga record ya mahĩtia. No ithuĩ nĩtũmaigaga mũno. Kwanja arĩ ithe witũ Mwathani arogocwo. Wadada Bwana asifiwe sana. Mũkĩmenye hau nĩtũkwendwo mũtũteithie mũno tondũ ithuĩ arũme tũhotaga kũriganĩrwo. No inyuĩ na nĩkĩo ũngĩrwo nĩwekire ũndũ weyonda nĩ your wife ndũkararagia. Uga na ndahera rĩngĩ na nĩ ũndũ wa mĩaka 27 mĩthiru. Ona ũngĩtũigĩrĩra tũtimenyaga tondũ kũu nĩtwekire atĩa. No Ngai witũ ndagakũririkania. The only thing that God does and is able to forget is once he forgives. Nũũ ũtuohagĩra waganu witũ? Andũ othe nĩmakuohagĩra tondũ nĩmakwendete, no kũrĩ marĩa matakuohagĩra. Ndanakuohera maingĩ no gaka haha ndikuona angĩkuohera. Ũcio nĩ mũndũ wake. Jehova ndarĩ haha, nĩ hothe akuohagĩra. We na niĩ nĩtũĩ mehia marĩa twĩhagia. Nĩtũĩ atĩ tũngĩcoka nduma ĩngĩtuĩka ũtheri kũrĩa tũrarĩ nduma-inĩ ona hwaĩ tũngĩhoya thĩ ĩtũmerie. Yet Jehova nĩahotaga gũtuohera. Bwana asifiwe. That is a good reason to thank God. It's a good reason gũkorwo na ngoro ya gũcokia ngatho. Nĩ tondũ waganu waku wothe mũnene na mũnini niwe ũkuohagĩra. Wa kerĩ, na ndwari ciaku ciothe nacio niwe mũkũhonia. He heals our diseases. Niwe ũtũhonagia ndwari ciakwa ciothe, citũ ciothe. Niwe mũtũhonia. Na nĩ kwĩraga andũ a Gĩthũngũ gũtirĩ ndwari mũndũ ehonagia tondũ nĩ kanini mũno kau ũgeka atĩa. Ũkĩra kũigua wĩna homa na nĩ rarĩo nĩ kamũtwe na tondũ wĩ busy na ndũrenda gũthiĩ thibitarĩ. Kau nĩ kanini ndehonia reke thiĩ wĩra. Koguo ndwari ona ĩ nini kana ĩ nene no tũhonagia nĩ Jehova Rafa. Bwana asifiwe sana. And you can imagine how as human beings we are helpless. Ithuĩ tũrĩ ta andũ a thĩ tũtirĩ hinya ona ũrĩkũ. Arĩa twendete mũno mangĩrwara kana ona ithuĩ tũrware ona tũmaiguĩre tha mũno gũtirĩ tũngĩmeka. No ndwari ciaku ciothe niwe ũkũhonagia. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa kũmũcokeria ngatho. Bwana asifiwe sana. Wa gatatũ, he crowns you with love, kana akũhumbaga wendo na riri. Igatuĩka ya Gĩthũngũ yugaga nĩ crown, crowning, kĩraũni, agagwĩkĩra kĩraũni kĩa wendo na riri. Na nĩ kwĩraga andũ a Gĩthũngũ kĩraũni nĩkĩo gĩsignifyaga authority. Bwana asifiwe. When you have a crown, wĩna authority. Na nĩ kuga mũthigari wa traffic agĩkũrũgamia agwĩke ũguo wĩ barabara ũgĩtwarithia ngari ena uniform yake na kĩraũni. We nĩ kĩraũni wĩkaga atĩa? Wonaga na wagathĩkĩra. Gũtiramakania kana nĩ mũnini gũkĩra nĩ hĩndĩ ĩraumire thukuru nĩ mũ-Gen Z bata ena kĩ? Nĩguo kana tiguo? Gũtiramakania kana nĩ mũthomu gũkĩra ena kĩ? Gũtiramakania ũrĩa hana. No kĩraũni kĩu nĩkĩo tũratĩĩa. Nĩ tondũ nĩkĩo kĩna authority. No angĩruta kĩraũni kĩu ekĩre civilian
ucemanie nake na thuta ĩno yakwa akũrũgamie ona ndũngĩmwĩhũgũrĩra tondũ mũĩ na ithuĩ kĩraũni kĩu nĩkĩo Jehova atwĩkĩrĩte. Another benefit of having God on our side nĩ gũtwĩkĩra kĩraũni kĩu, crowning us with compassion and love and loving kindness. Agatwĩkĩra kĩraũni kĩu na nĩgetha Shaitani atuona akamenyaga tũrĩ a Ngai. Twĩkĩrĩtwo rũũri tũmenyekage na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũrĩithi. Na twĩna rũũri rũu, twĩna crown kĩu, gũtiramakania makũmbĩ ma Shaitani. It's a benefit of being with God. Iyo nĩ benefit yake. Na ndĩrĩa kĩraũni kĩu nĩ ndirikanaga, nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ story kamwe no ngacokera ũhoro wa tene ndĩ kamwana kanini. Kũrĩ kĩmwana kĩrĩ kĩarĩ kĩnene na gĩgĩthiĩ gĩgĩkwo atĩ na niĩ ndiekĩtwo atĩ. Na kũrĩa gĩcagi of course kĩmwana gĩkĩtwo atĩ ũngĩkĩra gĩtiĩkĩtwo atĩ nĩ ũru mũno, nĩ wahĩtia mũno. Na koguo ndiĩ twacongoyanĩire nakĩo ũguo ngĩkĩra we wĩkĩna. Na ũhoro ũcio gĩkĩrakara gĩgĩteng'era gĩtingĩakĩnyitire na gĩkinyĩ nawe harĩa ngakũnyitĩra hatikamera kĩ ndikanakuone ũgĩthiĩ ndu na nduka-inĩ warĩ no nginya ũgere na hau hao somehow. Na ũhoro ũcio no wanjĩkĩrire guoya we ona harĩa ndeihũrĩtie ngiuga ũguo. Na mũthenya ũmwe ngĩtũmwo nduka na kwana tũmairia twathiaga kũingĩra, rĩu ngĩmenya niĩ ndacemania na ndũng'ũ nĩ ngũthi. Ngĩkĩra mũkũrũ ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndĩraigua guo. Nake mũthee wakwa arĩ o hau akĩoya we kĩguoya gĩkĩ thaa ici cia gwĩtigĩra tũthiĩ ngũtware ngũcũthĩrĩrie. Rĩu mũthee akĩrĩ thutha wakwa na niĩ ndĩ mbere. Rĩu mũciari akinya handũ atĩ agũcũthĩrĩrio thiĩ arũgama ngarũgama. Rĩu ĩkĩbidi akĩndware no nĩ from a distance. No tũthiĩte ũguo ngĩona ũyũ mũndũ wakwa ngĩmenya nĩ ndathira. Ngĩcũthĩrĩria thutha rĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wegai. Ngĩona mũthee okĩte o kahora ngĩihũria kĩraũni gĩakwa kĩha ũka ũnjĩra ũrĩa ũrenda kũnjĩra. Na tũgĩũka tũgĩcemania na ndũng'ũ ona ndangeithirie agĩũka ahĩtũkĩte agĩthiĩ he mũthee wĩ mũgeitha wa gĩthĩnji mũrĩ o kuo. Nĩ tondũ Shaitani akuona wĩna kĩraũni no nginya ndangĩdeal nawe tondũ mwene kĩraũni nĩwe mwene we na nĩwe wĩna hinya wothe. Praise be to the Lord. Kĩu nĩkĩo kĩraũni kĩrĩa Ngai atwĩkĩrĩte. Another reason for thanking him. Shaitani ona angĩtwenda he can see us but he can't access us. Nĩ atuonaga no ndangĩtũkinyĩra. Shaitani nĩ atuonaga no nĩoĩ, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa endire mũndũ gwĩtwo Ayubu yambindire athiĩ kũrĩ mwene kĩraũni. Ere mwene kĩraũni ikaikũrũkia madaraka maya mũndũ ũyũ no amũprotect mũno mũhe hanini. Nĩ andimakaga rĩrĩa ndona Shaitani akĩnjĩka maũndũ nĩmenyaga nĩ karũtha ahetwo. Na mũhei wa rũtha rĩ niwe mwene niĩ. Nĩ kũndũ matindaga makĩmaka. Nĩkĩo depression, by the way, I'm a mental health expert in this country, and mental health cingĩhĩ tondũ andũ marenda tarĩ airigũrĩre matirĩ na faith ona kanini he Ngai. Koguo rĩrĩa mathĩna moka mũndũ ũcio akorwo nĩ akinya mũico. Na Shaitani ũguo nĩguo endaga gũtũhunjĩria. Kĩhunjio mũndũ woya pulpit ya mũtũrĩre waku wa mbere nĩ Shaitani. Oka kĩũndũ gĩgekĩka na overthink. Rĩu Shaitani oka kaũndũ gagekĩka ona ti kanene kau kangĩ agathiĩ na mbere na gũthondeka thĩinĩ wa meciria maitũ. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai. Praise be to the Lord. Na Shaitani nĩ arutithagia andũ wĩra mũritũ. Ũngĩga benefit ĩno ũkorwo nĩ ũramenya wĩna kĩraũni kĩa Mwathani, we nĩ ũrutagio wĩra mũritũ nĩ Shaitani. Ũka overthink, ũkaga thayũ, ũkarwara stress, ũkagĩa na negative energy, ũgatuĩka mũndũ thankless. May God help us. Bwana asifiwe sana. Kũmenya twĩna mwene kĩraũni.
Undu uria ungi twaigua tukirwo na mbeũ ĩngĩ nĩ atĩ mwena ithuĩ nake he satisfies redeems our nĩ wohonokagia muoyo waku kuma irima-inĩ rĩa mũũro. He redeems your life from the pit. Niwe ũhonokagia muoyo wakwa kuma irima-inĩ rĩa mũũro. Ĩyo nĩ benefit ĩngĩ ĩrĩa yatũma tũkorwo twĩ indebted gũcokeria Ngai ngatho. Mahinda marĩa Shaitani na tũikia marima-inĩ mariku, irima rĩa mũũro, an abyss, yani kũndũ tũtangĩhota kũrutwo. Rĩngĩ akoya wĩra waku, biacara yaku, agaikia kũndũ ũkona rĩu nĩ wathira piũ. Ũkona rĩu nĩ wathira wĩ irima thĩinĩ, akoya family yaku, ũkona ta yathira nĩ yaharaganio nĩ Shaitani, ũkona biũ nĩ wakinya mũico. Hĩndĩ ĩrĩa wanakinya kũndũ kũu, na ũgĩcoka ũgĩkora ningĩ wĩ back on your feet, rĩu nĩ irima Ngai akũrutire. Another reason to thank God. Praise be to the Lord. Kũrĩa guo tũnaikio marima-inĩ mariku, na ũtarĩ warĩingĩra irima iriku ndũngĩmenya wega mũno. No nĩ njũĩ haha ndĩraria na mũndũ wanahonokio nĩ Ngai. Nĩ aronaga nginya biacara yake karigũkaga noyo yathirĩte ĩgathira biũ. Kũu nĩ kũhonokio nĩ Ngai kuma irima-inĩ rĩa mũũro. Ĩyo nĩ verse 4. Daudi agathiĩ na mbere kwandĩka. Number 5, benefit number 5. Akoiga nĩ wohũnagia kanua gaku na hũni ya wega. Satisfies your mouth with good things. Satisfies your mouth. Nĩ wohũnagia kanua gaku hũni ya wega na indo njega. Indo iria ciothe njega wĩ nacio, ndũrĩ nacio nĩ tondũ you work very hard. Ndũrĩ nacio nĩ tondũ wĩ mũcori. Ndũrĩ nacio nĩ tondũ wĩna skills na experience na gĩthomo. Indo iria ciothe wĩ nacio njega, nini kana nene, gũtirĩ kĩndũ gĩaku hau, nĩ Jehova ũkũhũnĩtie na hũni ya wega. Another reason to thank God. Bwana asifiwe. Nĩ indo irĩkũ icio? You can imagine anything, including family yaku Ngai akũhete na mwĩna thayũ, hũni ĩyo ya wega, tondũ nĩ ũĩ kũmarora wega. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ mega, nĩkĩo tondũ ciana ciaku nĩ ũrerete wega, nĩkĩo i njega. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai. We tiwe mũreri njorua. Ona ti gĩthomo gĩaku gĩgũkinyĩtie hau, kũrĩ andũ athomu gũgũkĩra mũno na methutha kũraihu mũno. No hũni ĩyo ya wega ndũkanariganĩrwo. Hallelujah. Ona ũkorwo mwĩna kanitha mũthaka ta ũyũ wanyu na mwĩna ngwatanĩro njega ta ĩrĩa nyonire kuma njũkire, hũni ĩyo ya wega ti inyuĩ mũĩ gwĩbanga. Nĩ hũni ya wega yumanĩte na kũrĩ Ngai. Another reason to thank God. Wagatandatũ, agacoka akariũkia wĩthĩ waku, renews your youth. Hallelujah. Akarenew youth waku, wĩthĩ waku akaũcokia, akaũriũkia rĩngĩ. Ũkahana gatanderi, ũgathiaga maũndũ na ũgeka maũndũ ta ma mũndũ wĩna mĩaka mĩnini gũkĩra yaku, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũkũheaga, ũkũrenewaga your youth. Ũgĩcoka kwanyu gĩcagi, no ũrĩa andũ arĩa mwathomire nao na nĩ arika rĩaku, wamarora ũkaga gwĩtĩkia. Ona ti kĩroho, mwĩrĩ physically ũkamarora, ũkarigũkana no. Because natiwe ũĩ kwĩmenyerera. Ona tondũ ndũnyuaga njohi, which is a good thing. To ũguo aca, atĩ njũĩ kũrĩa wega, anga niĩ ndiĩtukanagia na macohi. Reke ngwĩre nĩ Jehova ũkũhete riri. No twethe many reasons, no nĩ Jehova ũkũhete kĩ? Riri. Tell your neighbor, he renews your youth. Icio nĩ benefits iria Ngai atũhete. Na koguo rĩ, icio nĩ itũmi imwe cia iria Daudi aroiga, icio nĩ itũmi ciakwa cia gũcokeria Ngai ngatho.
no gathina bena kuga atiriri thiini wa Thaburi 1:16-12-13 riu the second reading na ndenda kuga atiriri then aikorwo icio nicio benefit Ngai atuhete ri twagirirwo ni kumucokeria ngatho atia the how of thanksgiving na githungu uguo ni atiriri ithuiri ni atia twagirirwo ni gwika ki Daudi nigetha tuonanie ni turacokia ngatho Daudi akauga atiriri Thaburi 1:16-12 niki ingithukira Jehova Ngai nakio ni undu wa wega wake wothe uria njikite mawega macio atara thiini wa Psalms 103:1-5 ni moite mawega macio njikite macio matandatu ndoiga ri niki ingithukira Jehova Ngai nakio niki ingimuhe akauga atiri number 1 no thi verse yo 13 akauga atiri ni kuoya guoya gikombe kiria kia uhonokio lifting the cup of salvation ni guoya gikombe kia uhonokio gikombe kia ku kia uhonokio ri ugikioya atia na maundu matatu number 1 nigetha wonanie ngatho kuri Ngai no nginya ukorwo wi mundu wa witikio tondu utari na witikio ndugikenia Ngai nigetha gikombe gitu kia uhonokio gikorwo ni turakioya na tugakiambararia nigetha thi yothe yone we must be people of faith imani hilo ndilo jambo la kwanza na ndikwenda kwaria muno horo wa witikio no iyo ni kindu tungeria hindi ingi undu wa keri wa kuoya gikombe kia uhonokio ni utungata waku your ministry Ngai atwitite na agatuhe utungata tondu gutire mundu witagwo agetwo idler kana atuike idol kwa Ngai Mathayo 11:28 Matthew 11:28 no tutware hau Biblia koiga atiriri ukai kuri nie inyuothe mukuite mirigo meritu na ningo mwika atia niyo ukai kuri nie inyuothe anogu mundu othe mwiku atia munogu na inyue mutitikite mirigo minene kana meritu ithetiguo wewe munogu na ni ukuite mirigo munene kana muritu ugakunogia Kristo agatwita agatwene agutwika atia hau turathoma harauga atia na ningo mwika atia ningo muhurukia iyo niyo end of verse 29 ndenda unyite hau kai wagithie itakwirite soka hau 28 end of verse 28 iroiga turatigirira verse 28 yatwira ni mugwika atia ni mukuhuruka ni gwika atia andu a Ngai kuhuruka eldarauga ni kuhuhia kuhuhia no tahurukite kuhuruka ni gwika atia rest ni githungu ndwiri utwaria gikuyu kuhuruka ni gukorwo tena activity nyingi ureka itiguo no ukorwo wikarite thi no ukorwo wi toro na njira nguhi nduri busy no gwe kuhuruka kungi na muthungu ugaga a change is as good as a rest gwe kuhuruka gwa gucenjia maundu maria urekaga ni ukanjia gwika mangi to twerotire ni ngumuhurukia riu tuthie verse 29 twatigira ni kuhuruka no ukerwa tiriri oyai warikia na kuhuruka 29 28 igakwira oyai icoki riakwa icoki ni itu is the yoke icoki ni murao ria uri magana ng'ombe aria monaga ukigucio itiguo riu turoro tuoe icoki riu ni ria kuhuruka andu a Ngai kau ni kuhuruka werwo uhuruke no ni woe ki uguo ni kuga atiriri ndurerwo tuike aido woka kwa Ngai urerwo woe wira wake urutage woe icoki ria Mwathani
gutire mundu wititwo thiini wa gukwa Ngai age kumurutira wira. Gutire mundu wititwo mutongoria wa aria angi, tondu in the corporate world munene ingira wabici ni akore cai wi hau, akore wabici ni thambie, akore metha ni hure, akore kila kindu ki hau. Githe tiguo? Tondu kwi andu akumutungata, guku gutire andu acio. Gutire andu acio. Gutire mundu wa gwikirwo maundu mothe. Tondu ithuothe twi ndungata. We are all servants. Koguo turerirwo tuke tuoe icoki. Iyo ni ministry ya Ngai atwitiire. Na kanitha witu wa PCA, we believe in communion of all saints. Twitikitie ithuothe turi athinjiri Ngai, as long as kwanja turi agiathi, turi a metha imwe ya Mwathani. Ni mwaigua kanitha? Ithuothe turi athinjiri ki? Gutire mundu wi hakuhi na Mwathani gukira uria ungi. Hallelujah. Koguo riu we undu uria turathie mwega guku Thika Town Church, undu uria turathie mwega ti elders mataratwarithia wega na deacons, niwe riu mwi hamwe nao tondu inyuothe muri athinjiri Ngai. Praise be to the Lord. Ministry ni njira ingi ya kwambari gikombe kia uhonokio. Na tukerwo atiriri, na mwirute nanie, ndenda muone ministry atwitiirwo. Oya icoki riakwa mwikire na mwirute nanie ni undu ki? Ni undu number 1 ndi muhoreri. Wira wa Ngai ti ta wana kuu kunginja, na kuu kunginja ni kuritu, no guku ni kuhoreru. Na ungiona gutirahorera kwina ngui na mbitika, umenye ti icoki ria Mwathani mwinario. Era yo ni mbere ya Mwathani ni ihoreru. Akorwo wira waku ni gututhukira nginya district-ini, gutinda ugituruma, we nduri roya icoki. Uriona riria umire nario na kundu kuriku? Tondu kuri andu mokite macoki ma kuria maria twathoma 28 ni maritu. Nituko twathoma 28. Kuri andu mokite macio maritu kundu kuriku? Era yo ni mbere ya Mwathani ni ihoreru. Number 2 akauga na ndi mwenyihia ngoro-ini. Kwenyihia, humility. I'm humble. Tamako cio ni muru wa Ngai urauga ni mwenyihia. Na we nginya baba wanyu tutimui na ndurahota kwenyihia. Ndio kana manyita hau. We baba wanyu no gitutariria nginya kuria ikaraga na kwanyu gicagi tutira ona andu anyu amwe kwanyu gicagi matimui. And yet ndurahota gwika atia? No yo ni muru wa Ngai mwene thi yothe aroiga ni mwenyi. Hallelujah. Iyo niyo ministry ya Ngai ratwende turute. Na gathi na mbere kuga atiriri, nacio ngoro cianyu ni ikugia kihuruko. Mwina icoki riu riakwa ri, twerwo how to rest while we having the yoke. Urahuruka atia wina yoke iyo icoki riu ria Mwathani? Urahuruka ni gukorwo ni ureruta na Mwathani ugatwika muhoreri na mwenyihia ngoro-ini, nawe ugatwika wa kugia na kihuruko. Iyo niyo rest iria tukwiragwo in 28. Thate koiga atia mundu wa Ngai we uratutwara? Thate koiga atiriri, ni gukorwo icoki riakwa, ndirikitie na icoki, ni gukorwo icoki riakwa ni inyoroku. Wira wa Ngai no wagirwo ko wi munyoroku andu wa Ngai, tondu wira wa Ngai urutagwo ni andu ahonoku. Na riu wakorwo ni warituha na watwika very rough, kuri tutitura icoki riau ona murigo wakwa, tondu no kuri murigo, ni kuri murigo guku kwa Ngai. Guti ati ndungikara uguo tuhu ati riu twike riu we, tondu wahonokire ukiyaura mirigo yothe miritu na iria mihuthu, ni kuri iria wari woe. Ni kwa andu baithe makorwo nyumba-ini ya Ngai na matire murigo ona uriku. Ona announcements ingimikwo haria ona ndaigua atari kanitha yao irariririo, district yao ekerwo ni gutigwo ona ndaramenya kana ni yao, na nio ni yao tondu ndari murigo. Ona ti kurega gutigwo, ti kurega, ni murigo atari. Ainuka akoria iyo neighbor, ewe kai ucairwo ku? Ndurarika tugutigwo district. Haya iri ni mekugite tondu ndari murigo. Ona ndari na uru, ni murigo ata. Ona by the way, de muthuri wa kanitha no ya ukiuga uguo, na ni njui ndungata nyingi thiini wa nyumba ino ya Ngai. Ni murigo atari. Ona ndari na mathara, ona tigo kuira yoda wauga matigo. Murigo uyu muhuthu matire. No ungimarorega maica-ini mao tondu matire mo icokire ria murigo muhuthu, mirigo iria miritu
ya mwena uria nio makoragwo maricabeirwo nio makoragwo nayo. Toriyo ni bawe ni uri kamurigo. Hallelujah. Kuri murigo uria twahirwo twerirwo wake ni muhuthu. Wake ni ki? Na wega wa murigo wake ni ratwira nginya no twagirwo ni kwiruta nake. Negweruta nawe Joisho kiria kunere nyoroku we mwenyihia ninge we muhoreri. Ucio niwe Kristo uria twitite. So the way to kuonania twina ngatho ni ministry. Na ministry itu ina maundu matatu. Ngurikia na itanathio ndu wa gatatu. Ministry itu ina maundu matatu. Number 1, ministry itu ndianjagia kanitha-ini, yanjagia mucii. Ministry number 1. Utanoka guku kuga amenitendea abotenderwo kuria mucii. Na no ndungitenderwo utambite gutenda. I wish I had time. Ndungitenderwo utambite gwika atia? Utambite we mwenyewe gwika maundu mega urenda wikirwo mariku. Kuri andu honokio witu umenyekanagirwo ha kanitha-ini, no twakinya gwitu mucii ministry wegeka atia? Tutiri nayo. We must begin at home. That's where the ministry begins. Number 2, na ministry at home ni go provide the good environment, ukorwo we giver mucii, ukorwo we na giver ni to giver wa resources, ni giver nginya wa thayo. Bwana asifiwe. Ni giver wa thayo, ni giver wa encouragement, ukorwo we mundu mutungati wa gwaku mucii. No uria ukaga thiini wa kanitha, no uka thiini wa district, kwaga thayo ugatura tugie na thayo, uka pacify, ukarehe maundu ukagia thayo, teka ugo gwaku utanoka tondu guku turi kuraihu na kuria wikaraga. It starts at home. Na dogo godire muthuri wa kanitha ndire muhonoku. Bwana asifiwe. Twanjie ku mucii. Kuri muthuri umwe wale wako gwitu kuria ndaikaraga, kuria twagikaraga, kuria ngurire. Na muthenya umwe twi district ni arebaga muno, na mutumia wake ari mutongoria thiini wa kanitha. Na muthenya umwe tugithie ngwataniro ya district. Na twathie ngwataniro ya district muthuri ndakiri kuo, na elder na ithuĩ twakĩrĩ kũu, na tweka mahoya. Nĩ ndatongoragia mũthee agĩũka mũrebi mahoya-inĩ gwake mũciĩ, na atuna tondũ kũrĩa nĩ gĩcagi iratũ itikĩigagwo nja, tũkĩithuothe nyũmba na iratũ, ndaramenya kana kũrĩ andũ. Koguo ingĩratũkora akĩmaka, na tũkĩona mũthuri ũcio nĩ amaka, one ndagakũũra, na agĩthiĩ athiĩ gĩtakĩrwo ĩ ndũgathiĩ, ikara haha, gũkũ nĩ gwaku, ndũngiuma, ikara thĩ. Na agĩikara thĩ akirĩte wega mũno, ona mũrebi atekwaria. Ndari ũhoro wa ministry yanjagia mũciĩ, agĩikara hau, na ngĩmũria ithang'ania nĩ ũgũtũgeithia? Aca ndikũmũgeithia. Agĩkira, na tũkĩrĩkia mahoya, na ngĩnengera elder, na elder akĩrĩkia, na tũkiuga nĩ twathiĩ, na tũgĩkiugĩra mũthee ũhoro, tũkiuma nĩ twathiĩ. Agĩtũria, nĩ mwainũka ĩ? Inũkai, inũkai. Akĩũrio nĩ elder, kora agĩtũingata. Akĩũria ndiramũingata, niĩ nĩ gũka njũkire, ndamũkora, ndamaka. Nĩkĩ? Tondũ ndĩyũririe atĩrĩrĩ, nyina Njirũ angĩkorwo anumaga ũguo wothe ikarĩ, manyitanĩra na andũ a kanitha yao rĩ, irumi icio ngũkorwo ndĩha. Tondũ ona mũthuri ũcio ngwĩciria tondũ ndarĩ mũthii wa kanitha, eciragia tũthiaga kanitha gũbundithia irumi cia this week. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ mwega mũno, twĩ harĩa mbere. Jesu nĩgenaga nĩ wendi ũcio waku. No twakinya mũciĩ, twakinya gũkũ nĩ Jesu mũciĩ, nĩ nyĩmbo tofauti mũno. Shaitani ndĩrakũrutĩra ũira, ngakwĩra o nginya hotane, wende kana ndwende, kĩmunya ũyũ agĩthiaga make.
Kwĩ rwĩmbo twainaga tene na rwĩrwo ibuku-inĩ ritũ rugaga atĩ kanitha nĩ ũthĩnagio na ũgacambio nĩ andũ arĩkũ? Amwe arĩkũ? Ithuĩ twĩ gũkũ. Tell your neighbor, anjia ministry mũciĩ. Anjia ministry mũciĩ, mũndũ wa Ngai. Nĩ wega kwanjagia mũciĩ. Ndauga wanjie mũciĩ ũtarĩ wa kanitha. Wa kerĩ, kũrĩ andũ a kanitha ĩno maikaraga compound ĩno? Gũtirĩ. Koguo inyuothe mwĩna neighbors, kanitha ti neighbor yanyu. Ĩra your neighbor, ministry ya kerĩ nĩ ya neighbor. Ũtarĩ woka gũ kanitha-inĩ, ministry ya kerĩ nĩ yaũ? Neighbor ũcio mũikaranagia hau. Na mũrĩa mũikaranagia ũrĩa mũkomboranĩire broti ĩmwe kana ũrĩa mwakĩte neighbor. To ũcio, neighbor nĩ mũndũ wothe mũgũcemania nake nginya matatũ-inĩ mwaikarania. Reke your ministry, reke ĩmenywo nĩ andũ othe. Reke gũkirĩrĩria. Kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũguo na njĩra, maigua mũndũ ũyũ nĩ wa PCA, kwa mũndũ ũcio nĩ tũĩ nĩ mũhonoku. O andũ arĩa tũhunjĩire tũrutagĩra wĩira, no mĩtugo yake nĩ ĩratwĩra. Ministry ya kerĩ nĩ ya your neighbor. Makũĩ atĩa? Kana we maĩ mangĩitwo maĩ marore gwaku nĩguo magũkũranaga wĩ wa kwanyu? Ndĩũkũmenya ndĩ wa kabete. How do your neighbors know you? Ona kwanyu wĩra-inĩ tũngĩũka rĩ, kwanyu wĩra-inĩ na tũke na atumia erĩ moke na itambaya cia guild muge tũretha mũ guild mwenzetu no ũrutwo. Hallelujah. Ministry number 2 ni your neighbor. And ministry number 3 rĩu nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Ministry number 3 rĩu nĩ gũkũ. Kĩrĩa Ngai akũhete ũcio nĩguo njĩra ĩrĩa nene mũno ya gũcokeria Ngai ngatho, gũkorwo wĩ ministry-inĩ ya Ngai. Na kũrĩ andũ ministry moĩ no yo number 3. Githĩ tiguo? Ndĩ mũdikoni, ndĩ mũtongoria wa njama, ndĩ kĩna, reke ngwĩre gũkũ nĩ number 3. Ũtanakinya gũkũ ũkĩrire wĩ gwaku, wanjie gwaku brother. Ucoke neighbor waku niwe mũcemanio ũtarĩ ũroka kanitha. Can we be showing our ministry? Nĩguo tuonanie gũcokia ngatho kũrĩ Ngai tondũ wa gũtwĩkĩra maũndũ ministry itũ ĩmenyekane. Wa gatatũ rĩu ndĩ cup of salvation, gĩkombe kĩa ũhonokio. Ndauga number 1 tũkĩoyaga na njĩra ya gũkorwo twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Number 2 gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ministry. Na number 3 ndĩ hau rĩu Psalms 116 verse 13. Number 3 ũhoro wa gĩkombe kĩa ũhonokio, na nĩho ngũrĩkia naho, nĩ gũkorwo tũkĩ-exalt kana tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩake rĩamũre, gũkorwo tũkĩ-worship na tũkĩ-exalt, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, kũmũ-worship, kũmũcokagĩria ngatho na ngoro citũ na nyĩmbo na thaburi, na gũkorwo twĩna a worshiping heart, gũkorwo tũrĩ andũ marambararia Ngai. To kũinaga nyĩmbo cia gũturithia arĩa angĩ kana kũinaga nyĩmbo cia kwĩiguĩra tha. Bwana asifiwe. Kũrĩ andũ tũinaga nyĩmbo mũno cia kwĩiguĩra tha nginya andũ makona kĩhonoko ngati kĩega. Bwana asifiwe. But kũrĩ nyĩmbo tondũ nĩ kũinagĩra Ngai cia kũmũgoca, and music lifts the soul. Rwĩmbo nĩ rwambararagia kĩ? Rĩmwe ona to nginya ũhoe mahoya. Rĩmwe ona kũ-worship Ngai nĩ ihoya rĩiganu. Niĩ by the way, na no ũgarũre ũndũ wothe ona wĩ mũũru kana no ũtue ũndũ mwega. Niĩ ta ndimaindaga jamu hakwa personally. Tondũ rĩmwe nĩ njaga mathaa maiganu ma kũhoya ndĩ nyũmba rũcinĩ and all that. So niĩ ndaingĩra ngari, ndakinya jamu-inĩ ngĩthiĩ Nairobi. Icio ciakwa tondũ nĩ tinted na cia igũrũ. Ũngĩũka ũndũ no riwo mũthuri ũkagũrũkaga. Tondũ kĩrĩtereka no maitho tarahinga. No worship ĩrĩa ndihingũrĩire radio. Worship ĩrĩa ndĩ kũu ndĩraigua wega mũno. Na ndamenyire nĩguo njĩka tondũ ndiamenyaga. Mũthigari wa nduthi andũgamĩtie harĩa banga-inĩ. Akangũthagũthĩra gĩcicio ũguo erĩ nduthi-inĩ akanjĩra uko sawa?
ngimwira na kwa nini nalia pole pole mkubwa niko sawa. It is a worship moment for me. It is. Be a worshipper. That is how we bring the presence of God. Ngai okaga aikara kĩgoco-inĩ kĩa andũ ake. Ũrĩa tũrehaga Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ gũkorwo tũramũgoca tũkamwambararia. Ona ndũngĩ attract kĩndũ kĩega kana mũndũ o ikorwo ndũrĩ na ũgoci thĩinĩ wa your lips. It can't happen. We must. Ngĩrĩkia nĩ ngwĩrĩte andũ a Gĩthũngũ mũthenya ũmwe twĩ cukuru. President wa hĩndĩ ĩyo wetagwo Moi nĩ akorirwo agĩthiĩ cukuru mũna wa airĩtu warĩ mbere wa cukuru witũ. Na ndiũ nĩkĩ kĩgeragia Moi acere cukuru cia imwana, no nĩ agĩceraga hĩndĩ ĩyo cukuru ĩyo. Na nĩ twakiugire no nginya tume tukainĩre Moi harĩa bara akĩhĩtũka. Na tũgĩgĩthiĩ na nĩ twagĩbundithagia tanakinya nginya ikinya ũrĩa tũkũrĩina, ũrĩa tũkuga, ũrĩa tũgwĩka, tũgagĩbundithia ũguo harĩa tũgĩetagĩrĩra akinye. Na rĩrĩa nduthi ya mbere yahĩtũkire vrum tũkĩgwa bara. Rĩu nĩ gũkĩina. Na rĩrĩa mũnene okire ahĩtũkĩte akĩigua andũ acio nĩ niĩ maragweta, nĩ maranyinĩra na imwana icio nĩ iraina wega, ngari ikĩrũgamio. Twĩ hamwe? Muthee akiuma. Hallelujah. Agĩũka akĩrũgama haha nĩwe na gathimbo gake rĩu areka oro ũũ tũkĩina twĩka oro ũũ. Na twaina ndagĩka 2-5 agĩtũria na mkubwa yenyu ako wapi? Mwarimũ agĩkĩneo hau na tũkĩneo kanyamũ kanini, tũkĩneo ro ngiri 100 we. And the rest is history. Tũgĩthiĩ gũcigayana. Mũraicia nĩ angĩarũgamire korwo twarũgamĩte ũguo atũmwĩrorere, ona angĩatũnũtire. Ĩra your neighbor wenda kũrehe Ngai mũgoce. If you want to bring God to your life, be a worshipper, praise him. Let your lips be full of praise and thanksgiving. Kanua gaku kaumage ngatho na nĩ ũkũrehe Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ngai oka ndokaga oro ũguo. Kĩrĩa ũtoima okaga arehete, okorwo nĩ ũhonio kwendaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ no akũreheire mbia ta icio, no mũnene wa nene okaga ahonetie mũtũrĩre waku tondũ nĩwe Ngai. May God help us to learn how to thank him. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe. Hallelujah. Nĩngwenda gũtwarana nawe. Hallelujah. Ngoro yakwa ĩhone. Nĩngwenda kwaranĩria nawe. Nĩngwenda kwaranĩria nawe. Hallelujah. Nĩngwenda kwaranĩria nawe. So
worship you. Worship the Lord this morning. Just worship the Lord. Worship him. We want to worship you. We want to give you glory. We want to give you honor. We want to give you all worship because you are our God. You are our Father. You are our Father. We worship you. We give you glory. We give you honor. For you are holy and you are mighty. Oh, hallelujah. Yes, Lord, tulibariki jina lako. Tunaliinua jina lako. Tunasema hakuna aliye kama wewe. Ubarikiwa adhuria wewe. Uinuliwe wewe ni Mungu wetu. Oh, Raburia Santa Rabazaika. We worship you. We give you glory. We give you honor. We give you worship for being our God. Lift up your voice. Tell him he's worthy. Tell him he's mighty. Just lift up the Lord. Thank you, Jehovah. We worship you this afternoon. We give you glory. We give you worship. You are our God. You are our Father. Hallelujah, Jehovah. The angels like you. Ribaburia Santa Rabazaika. Edakugosha gai. Orwaparario. Orwakumione todo venga ibiko. Nevega todo wago tuareria. Nevega todo wakore hamwena idwe. Letware akure rogosho. We worship you. We give you glory. For you are our King and our Father. We magnify you. Help us, Lord, to know how to worship you. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki na kukuinua.
wega Mwathani nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ. Nĩ wega tondũ wa gũtũririkania wĩna maũndũ maingĩ mũno twĩkĩire, nĩ twagĩrĩirwo gũcokeria ngatho. Help us, Lord, to lift up our cup of salvation. Help us to lift your cup of salvation, Lord. Na nigetha Mwathani wĩtĩkio witũ ũmenyeke nĩ andũ othe. Ministry itũ Ngai ĩmenyeke nĩ andũ othe. Ona kũgũkumia gwitũ gũkinyagĩre ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario nĩ tondũ ũrĩ Ngai witũ. Kiugo gĩaku Mwathani kĩrothi na mbere na gũtũrathima ona gũtũrĩithia. No ũkorwo wĩ hau mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, na no wende kũgĩa na Kristo mũtũrĩre-inĩ waku. Twerwo kĩrĩa tũngĩka kũmũcokeria ngatho thĩinĩ wa Thaburi 116 no kwambararia gĩkombe kĩa ũhonokio. Hihi nĩ ũkwenda ũhonokio ũcio this afternoon? Ndingĩhinga ihinda rĩrĩ tũtakinyĩte hau. Oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe hamwe nawe. You are saying yes. Nĩ ngwenda gĩkombe kĩu kĩa ũhonokio ndĩkĩoyage ndĩnaguo thĩinĩ wa ngoro, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Wĩ hau ũroiga ningetaka kumpatia Bwana Yesu maisha yangu. Nĩ ngwenda tũhoe hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Kiugo gĩaku maandĩko matwĩraga kĩigana oro tawe na gĩtigagũcokerera gĩtarute wĩra wakĩo. This afternoon we pray that your word will continue to speak to us. Tũrathime na ũtũrĩithie ona tũkĩinũka twane hamwe na ithuĩ. Tondũ nĩ tũrĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Haleluya. Asante sana kwa wakati huo ambao tumeweza kuinuliwa nyoyo zetu na hata kunenewa na bingu ambapo limeweza kunena kwetu. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Hidariri tukuigira kahidaga gicunjĩ gĩa 10 na muhothi na nĩngũria Elda Esther Kibara atutongorie. Bwana asifiwe. Naomba wale wako na fungu la 10 waje ili tuweze kuomba pamoja. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa marutĩte kũhĩtũkĩra mtandao, tafadhali waje tuweze kuomba pamoja. Na magĩũkaga ndĩrenda gwĩka announcement inayo Sunday, coming Sunday tugakorwo na gĩthomo kĩmwe. Nĩ wega tũigue ũguo tondũ nĩ ithuĩ kĩra affect. Tugakorwo na one service na ĩkambĩrĩria thaa 2:15 8:15 kama kawaida. Koguo tũnyite ũndũ ũcio nĩgetha tũtikanahĩngĩcĩke twage gũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Then after the service nĩ gũgakorwo our lawyers and advocates nĩ magakorwo harĩa nja. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo nĩ magakorwo harĩa nja. Nĩ magakorwo na desk na nĩ magatũcokeria ciũria iria tũngĩkorwo nacio ciothe ikoniĩ maũndũ ma watho. Ũndũ ũcio ũngĩ JPLC Friday ya kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ magathiĩ gũcera Thika Women's Prison na nĩ maratũria tũheane ũteithio witũ. Nĩ tũramenya mabataro marĩa andũ acio makoragwo namo. Koguo ũngĩkorwo na ũndũ Ngai angĩgũteithia no ũrehe gũkũ kanitha-inĩ kwĩ ofisi ya LCC na nĩgetha ũteithio ũcio ũkinyĩre atumia acio. Acheni tuombe. Ngai witũ nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku mĩaraho mĩega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngoro citũ nĩ cianyotoka, nĩtwaigua ũrĩa ũrenda tũigue mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa gũcokagia ngatho. Thengiũ kiugo gĩaku kĩrothiĩ na mbere
gutherema thiini wa ngoro citu tuthie na mbere na gugithagumia na nigetha mwathani gituike gia gutongoria tondu nikio gitongoragia andu aria metikitie. Tugagucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici ciaku aya maturitie maru mbere yaku Ngai magathikira kiugo giaku. Thengiu ni tondu ni marehe gicunji gia 10 thiini wa nyumba yaku. Twakiamukira na ngatho Jehova Ngai na ni turahoya gituike gia kuruta wira uria wagiriire thiini wa nyumba yaku. Na mwathani ni turamarathimithia mbere yaku Jehova, angikorwo ni wira marutaga maririkane Ngai, angikorwo ni biashara ciao Jehova onacio ciririkane mwathani, migunda yao ona mahiu mao mwathani marathime kuhitukira giko giki kia muthenya uyu wa umuthi. Tukahoya na ni tondu wa miri yao, their health, ona family ciao Jehova Ngai mwathani maririkane, iria ciatigara ucitheremie Jehova Ngai na umehererie memenyi iria ciukaga kwananga wira wa moko maitu. Marathime mwathani, rathima wira wa moko mega na umeke wega, mathie na mbere na gugutungatira mahinda-ini mari mothe, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Asanteni. Ndahoya deacons. Bwana asifiwe. I just want to make a small correction. Tugacera njera tucerere arume tondu mundu ahota kureha indo cia atumia, no tugacerera athuri na ni aingi ma aria meri madi na njera. Athuri ni aingi 200,000. Miti ya thabuni ni miega, toilet paper, indo ta icio ni njega muno. Thank you, Elder. Deacons, tafadhali. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai gweta akoro. Rĩrĩa theru makaingĩra, tugigucokeria ngatho nyingi muno muno ni tondu wa irathimo ciaku iria uturathimite nacio. Au tukinyite mwathani ni tukuonete, ona gutuhe hinya wa gucaria na kumagara na guthie kumatha ni tuonete guoko gwaku, na ni turauga ni thengiu.
Thengio nĩ tondũ wa ici ciarutwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ tũracirathimithia moko-inĩ maku Jehova Ngai, na nĩgetha ituĩke cia gũtungata kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtherema gĩkinyĩre arĩa matakinyĩirwo nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani, onamo nĩ tũramarehe moko-inĩ maku Jehova, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarahũra mawĩra ma biacara arĩa maramandĩkĩtwo Ngai, tũkahoya nao bĩba yaku igũrũ rĩao Jehova Ngai, maririkane na ũmeke wega. Kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ ũtanaruta nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe na kĩngĩ Ngai, onao maririkane mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũmacerere Jehova Ngai na ũmarathime na kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ makona gĩa kũruta thĩinĩ wa wĩra waku Jehova Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ tiga nĩwe Mwathani tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ na tũkahota kũmatha. Nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ maũndũ manene na ma magegania marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkahoya kĩrathimo kĩnene onakĩo igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ Mwathani, ciana citũ arĩa twĩtainwo nao, onao Jehova Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa deacons aya marĩ haha magĩtungata Mwathani, onao maririkane ũmeke wega Jehova Ngai, rĩrĩa magwĩta Mwathani ũtuĩkage wa kũmaririkana. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩega in your presence Jehova Ngai, twaigua kiugo gĩaku na twatuĩka kũnyotoka. Na rĩu Mwathani mahinda nĩ makinya magũcoka kumagara, twahoya umagaranie na ithuĩ, roho waku mũtheru atwarane na ithuĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ mũthenya ũyũ harĩa ũtigarĩte Jehova Ngai, twarana na ithuĩ, tũteithie ona ithuĩ Jehova gũtuĩka igongona rĩtĩkĩrĩku mbere yaku Ngai, nĩgetha tũgũkenagie maũndũ-inĩ me mothe Ngai, nĩgetha tũgocithagie rĩtwa rĩaku maũndũ-inĩ me mothe Ngai, atĩ to gũkũ kanitha-inĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ, ona tũgĩthiĩ na bara andũ matũrora makamenya nĩ twĩtainwo nawe Jehova Ngai. Gĩtũrathime ithuothe tũkiumagara, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Hallelujah. Thengio muno nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na tũtanarĩkĩrĩria biũ ndĩrerwo ndirikania andũ a Goshen district tũcemanie na haha thutha, gĩthomo kĩarĩka no tũcemanie na haha thutha twaranĩrie. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Joseph Kimani, ngagũca Ngai na ngamwambararia nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku wake, na makĩria ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũhonokio. Ngamwendithĩria wiki njega nginya tũgagĩcemania the other Sunday. God bless. Praise and worship, you can lead us on a number as we recess to the vestry. Thank you. Jehovah ndakwambararia, Jehovah ndakwambararia, Jehovah ndakwambararia, moro ibara kuge